Muthenya ta wa ũmũthĩ mweri wa kanana mwaka mũthiru bũrũri watindire gĩthurano-inĩ kĩnene nĩguo gwetha atongoria arĩa magwathana ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩtano kuma gĩkĩro gĩa president nginya MCA. Gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka wa 2022 nĩ kĩmwe kĩa iria cianakorwo na ũrugarĩ mũnene gũkũ Kenya. Muona mbere ya moimĩrĩra ma gĩturwa gĩa president marekereirio, makamishina kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ mahũkanĩte na gatagatĩ na kũrehe wagagu mũnene bũrũri-inĩ, na wagagu ũyũ ũgĩakĩrĩrio mũno nĩ njũkanĩrĩro ĩrĩa yumĩririe cikaro-inĩ cia Bomas mbere ya President William Ruto anĩrĩirwo ta mũhotani. Tarehe 9 mwezi wa 8 muliamka mapema mukapiga kura mukaamua uongozi wa taifa letu la Kenya. Mwaho wa Azimio ndwaiganĩrire na moimĩrĩra marĩa manĩrĩirwo nĩ IEBC na magĩthiĩ igoti-inĩ itũgĩru, na kĩmwe gĩa ciũria iria cieyumĩririe cira-inĩ ũyũ nĩ gĩtũmi kĩa IEBC kwanĩrĩra moimĩrĩra ma ũpresident mbere ya kwanĩrĩra moimĩrĩra ma ithurano cia ũmbunge ciothe ta ũrĩa watho ũtarĩirie. Amu icigo mbunge 27 citianĩrĩirwo moimĩrĩra macio, na thikũ 365 thutha ũcio gũtirĩ kwagĩa na riboti ya kuonania moimĩrĩra macio. Kuconclude gĩthurano nĩ gũtangatha acindi, gũcoka kũhũthĩra sheria kũringana na katiba, gũtangatha thĩinĩ wa Kenya Gazette atĩ gĩthurano kĩa president gĩathire ũũ no no gĩtirĩ gĩekwo na gũtingĩkĩka tondũ ona gũtirĩ na commission. Watu wamekosa imani na tume ya uchaguzi, na bila kuwa na imani ya wananchi ya kuwa mnafanya kazi nzuri, inakuwa shida watu kuamini kuwa hamupendelei pande wote. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo hatarĩ na ũtheri wa moimĩrĩra maya, Azimio thutha ũcio ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra njĩra iria ciothe ciahotekeka, hamwe nacio arĩ nĩ kũrũrũngana makĩenda server cia IEBC cihingũrwo na moimĩrĩra macio mathũrimwo, na mĩrũrũngano ĩno rĩu ĩgĩcũngĩrĩria kũmbwo gwa kamĩtĩ ya ũiguano, na Azimio yugĩte ndeto ĩno no nginya ĩkorwo metha-inĩ. Kuna haja ya kuingia katika uchaguzi zingine iwapo hatujasuluhisha maswala yanayoambatana na ile tume ya uchaguzi na mambo, kujua ukweli kuhusu ni kipi kilitendeka ndani ya uchaguzi wa mwaka 2022. No angĩkorwo no nginyagia gĩthurano kĩu gĩthũrimwo, nĩ nginyagia gũkorwo na makamishina IEBC arĩa makũihũria mathenya mana arĩa mabutirwo wĩra thutha wa kũregana na ũhotani wa Ruto, na atatũ arĩa itĩna rĩao rĩa ũtungata rĩathirire mweri-inĩ wa Januari mwaka ũyũ. O rĩngĩ ndeto ĩno ĩkĩonekana gũkorwo na gĩthiũrũrĩ gĩtarathira, na tũtiramenya thigithigi ya 2022 yarĩ kĩ nigetha tuhote gũthondeka. Rĩu maũndũ macio rĩ nĩ marũgamire. Haya masuala ya uchaguzi, nataka tuwe na kongamano la nchi nzima na tualike ma expert kutoka dunia nzima, tuangalie kinaga naga matatizo yako wapi. Bũrũri ũbatiĩ gũthũrima werũ mĩhaka ya icigo cia ũmbunge oro thutha wa ihinda rĩa mĩaka 10, na ihinda rĩu rĩrarũgamĩire mwaka ũcio ũmwe ũrĩa gũtararĩ na makamishina IEBC. Na yote hayo lazima mzungumze na bunge, mzungumze na wananchi, muelewane, wanaharakati pia, ndio sheria zitungwe mpya, ndio commission iketi chini ipange. Rĩu mbia irathiĩ na mbere kũgaywo na formula iria irahũthĩrwo itekũrora atĩ kwĩna constituency ciĩna andũ aingĩ.